Kĩharo-inĩ kĩa Nakel mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo andũ a nyũmba na arata magomanĩte igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa andũ 12 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara daraca-inĩ ya Nithi. Mbica cia andũ 12 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio cigĩtwo haha ta rũri rwa kũmaririkana igongona rĩrĩa rĩihũirwo nĩ kĩeha makĩria kũrĩ arĩa mararĩ hakuhĩ nao. Tumekuja kuambia poleni sana, tumekuja kulia pamoja na nyinyi, na zaidi ya yote tumekuja kuwashika mkono katika wakati huu mgumu wa majonzi. A moment like this, sisi ambao tuko kwa siasa, let's try to be a bit sensitive to the family behind me. Tafadhalini. Na waomba tudiramwehoya. Atongoria matiganĩte nĩ manyitanĩire na family iria iracakaya kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa ministry ya ũkui gutigĩrĩra mawatho ma barabara nĩ marũmĩrĩrwo ũrĩa kũbatiĩ. Naomba sana CS wa roads na wa transport, maneno ya speed governance hata hiyo ianzishwe tena upya. Gari iwe ni ya miraa, iwe ni ya kubeba nini ama nini, iendeshwe kufuata kanuni za barabara vile zinafaa. Because we have seen along that highway ya kwenda Meru, gari ya miraa hata ile ndio nasikia inaelezwa ni kavati kaende sababu inakanyangwa kabati iende. Na kuona mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩracũngĩrĩrio nĩ ũndũ wa mahĩtia ma hũthĩri ya barabara, arĩa marĩtie igongona-inĩ rĩrĩ morĩtie mũtino ũyũ ũkorwo ũrĩ mũhiano wa hathara ĩrĩa yumanaga na andũ kwaga gũtĩa mawatho ma barabara. As we drive on our roads, let us remember that it is lives that we are carrying in the vehicles that we are driving, and even pedestrians along the roads where we drive, because hata barabara ndogo kama hii ya Gataka itapata ajali. Si tulipata ajali kwa hii barabara juzi na tukapoteza watu. Wanasemanga ajali haina kinga, lakini naombeni kabisa ya kwamba ukiwa kwa barabara, kama uko na pikipiki, hakikisha kwamba umefuata rules za barabara. Hakikisha kama wewe ni dereva wa gari, hakikisha kwamba speed umedhibiti. Arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ maumaga igongona-inĩ rĩa ũmwe wao gĩkundi-inĩ mombĩte gĩa gwetha irathimo kuma kũrĩ aciari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Asante.